Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramĩambĩrĩria kaunti ya Nairobi tũngũranie matũra tũthiĩ mweko ũmwe nginya kaunti ya Kiambu itũra rĩoĩkaine ta Kĩganjo. Gĩtũmi kĩnene gĩatũcera itũra rĩrĩ rĩa Kĩganjo nĩ amu kwĩ ndeto ciakoretwo cikiumĩra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia mũtumia ũrĩa wakorirwo akuĩrĩire nyũmba kũrĩa kaunti ya Naikuru na akorwo aikarĩte nyũmba ĩyo makĩria ma ciumia ithatũ. Na mũtumia ũrĩa twageririe kwaranĩria nao nĩ tũrahithũrĩirie atĩ mũtumia ũyũ aikarĩte nyũmba makĩria ma ciumia ithatũ na brother yake akauga atĩ sister ĩno yake nĩ agũkorwo akĩriũka na makambia operation kana makambia kũmũhoera nĩgetha akorwo akĩriũka ona ya thengia ya mũtumia ũyũ gũkorwo nĩ mũbuthu mwena ũmwe. Niĩ ngĩgũtereba thĩinĩ wa rũgano rũrũ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Na gĩtũmi kĩngĩ kĩnene gĩa twende gũkinya mũciĩ ũyũ nĩ atĩ twende kũmenya makĩria brother ĩno yake makorwo magĩikara nake kana nĩ akĩrĩ thĩna wa kĩmeciria tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũikara na kĩimba nyũmba makĩria ma ciumia ithatũ na kũhũra riboti borithi ũndũ ũmwe na kũmenyithia andũ ao atĩ sister yake nĩ arĩkĩtie gũkĩhurũka. Gĩtũmi kĩngĩ gĩa tũkorwo tũgĩbuata rũgano rũrũ nĩ atĩ family ĩno ona thengia brother yake gũkorwo sister yake nĩ akuĩrĩire nyũmba gwake twende kũmenya kana kĩhoto kĩao nĩ gĩakorirwo gĩkĩthingatithio. Niĩ ngĩgũtereba ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Nĩ aikari kuma itũra-inĩ rĩa YMCA gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru irathĩro maihũrĩtwo nĩ marakara na kĩmako thutha wa gũkũrana ũmwe wao akoretwo agĩikara na kĩimba nyũmba-inĩ gwake kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ. David Kĩnyanjui na mũtumia wake mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wao gũteithĩrĩrio nĩ maabitha a borithi kuma moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa uma na morũrũ maingĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kate Infinity na Wandua wa Mwangi ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcerete kũndũ kũĩkaine ta Kĩganjo na tũkĩte kuoya rũgano rwa kĩeha wa family ĩmwe ĩ gũkũ. Na nĩ rũgano rwarĩ thĩinĩ wa TV citũ na mami wa mwanake ũyũ twĩ nake nĩ akorirwo ahurũkĩte thutha wa gũthiĩ gũcerera brother yake na agĩkorwo ahurũkĩte na agaikaranga kũndũ nginya mwĩrĩ waitĩkĩte. Na tondũ twĩ nake haha nĩ ngwenda kwamba nyite mũruna wakwa ũgeni amũgeithie na agĩkorwo akĩ-introduce mũgeni witũ. Karibu Wandua. Yes, thank you mũno Kate Infinity. Ngatho cia mwanya mũno herori aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ twagĩcera gũkũ kaunti ya Kiambu Kĩganjo tũgĩũka gwetha kĩhoto. Family ĩno matirĩ mamenya nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ mamu wao. Toguo mwerwo nĩ Kate atĩ mamu wa mwanake ũyũ wĩ haha ũguo akorirwo agĩkua na njĩra ya kĩriga nginya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ matirĩ makorwo makĩmenya nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere. Tathiĩte mũno rĩ kĩndĩ mũnyite ũgeni akorwo agĩtũtarĩria thabarĩ nĩkĩ na mamenyire atĩa mamu wao nĩ arĩkia kũhurũka. Karibu sana. Marĩtwa makwa ndĩtagwo Boniface Mũngai Mwania na ndagĩire na kĩeha kĩa my mother wĩtagwo Rosemary wa Kanyoni na mayanĩko twamũtwarire kwa mayanĩko tũgĩkora nĩ ahurũkire no kĩambĩrĩria mayanĩko nĩ ahũrire thimũ akiuga akĩra mami my sister tondũ metanaga my sister na no mũbuatĩte na marĩ ndũgũ mũno mũno na akiuga my sister nĩ ndĩrenda ũke gũkũ gwakwa ũikare wiki igĩrĩ na nĩ ũkũrehwo nĩ Mũngai rĩu niĩ tondũ twakĩrĩ free mũno. Nĩ ahũrire thimũ ngĩmwĩra tondũ ndĩ wĩra-inĩ nĩ ngwetha time menya ũrĩa ngũtigĩra mũndũ wĩra nĩgetha ndĩkĩmũtware. Ithuĩ twamũtwarire mweri 15 January twamũtwarire na my father tondũ my father anjĩrire tũkĩreke tũgakĩmũtwara na ithuĩ tũkĩmũtwara mweri 15 kũu twakinyaga thaa 10:30 agĩũka agĩtũthaga na hau bara hau handũ hetagwo 58 ha Nyayo City House ha Nyayo. Rĩu twacokire tũkaribisha tũkĩreherwo gatukutuku tũgĩgĩthiĩ nginya gwake na tũgĩkaribishwo na mayanĩko nĩ akenire mũno akiuga my sister nĩ mwagĩkinya we
ithuĩ tũgĩkĩkaribicwo wega kumania hau tũkĩrugĩrwo na tũkĩrarwo wega na kuma hau tũkĩroka mũthenya ũyũ ũngĩ gũcoka nĩ ũndũ wa mawĩra-inĩ. Rĩu kumania hau mũthenya ũyũ ũngĩ Mai Martha nĩ atũnengerire fare agĩtwĩra nĩ ta ngiri igĩrĩ mũndũ nĩ athiaga akona thĩna barabara na mbeca igĩthiĩ ikĩrutwo M-Pesa akĩnengera tata na thimũ agent na agĩũka agĩtũnengera. Ithuĩ twĩna baba ithuĩ tũkĩinũka twakinyaga Kimbo thaa ĩmwe tũkĩmũhũrĩra thimũ tũkĩmwĩra twĩ Kimbo agĩtwĩra mwĩ Kimbo mwĩ mũciĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩtiganĩrĩra hau. Kuma hau nĩ twacokire thutha wa thikũ ithatũ nĩ ndahũrĩire matha ngĩmũria mamu kũu kũragũtwara atĩa gwĩ sawa ũrĩ o kuo. Ningĩ wiki ĩno ĩngĩ nĩ acokire akĩhũra thimũ akiuga rĩu wĩra ũhana atĩa, tũkĩmwĩra wĩra wĩ sawa, nani akĩnjũria wĩra ũhana atĩa ngĩmwĩra wĩra wĩ sawa. Rĩu nĩguo twacokire wiki ũyũ agĩcoka akĩnjĩra ndĩmũikĩrie kanyamũ ngĩmũikĩria ngiri ikũmi na cigana ithano ngĩmwĩra mami ndagũikĩria 15 akĩnjĩra ngĩmwĩra icio 15 ũikare nacio nĩgetha ũrĩage tũmatunda na my sister nyingĩ wiki ĩno ĩngĩ akĩmũikĩria ngiri 24. Rĩu kuma hau twaikia mbeca icio thutha wa thikũ ithatũ ndahũrĩra mũkũrũ ngĩigua thimũ ĩ mteja. Sister ciakwa ikĩnjĩra ndĩrahũrĩra mami thimũ ĩ mteja na nani ngamera ona ndĩrahũrire ira ndaigua ĩ mteja. Maranjĩra tũkĩhũrĩre mama tondũ we nĩwe mũhotanaga nake. Ngĩhũrĩra mayanĩko ũkahũrĩra mama wanyu agakwĩra ũrĩa mami ahana ũgagĩtwe. Mayanĩko akĩnjĩra niĩ ndĩ wĩra-inĩ no mamu wanyu ndarĩ nao na ningĩ thutha wa thikũ igĩrĩ kũhũra thimũ ya mũkũrũ nyingĩ ĩrĩ mteja. Ngĩũria mama nĩkĩ akĩnjĩra nĩ thimũ ĩrathũkire nĩegũthondekia. Niĩ ngĩkĩnina ũhoro o wiki ũyũ ningĩ tũkĩhũra rĩngĩ kwĩ wikendi ĩkiuga nyingĩ mteja tũgĩkĩrigwo atĩrĩrĩ na mbeca nĩ twakĩmũikĩria mbia ĩyo narĩ thimũ ya 2,500 na mũkũrũ tiwa maũndũ maya ma thimũ ici cia tachi. Rĩu niĩ tũgĩkĩrigwo tũkĩyũria na mũkũrũ nakĩrĩ na mbia marakĩrega gũkĩgũra thimũ nĩkĩ kana gũgĩthondekerwo. Wiki ĩno ĩngĩ ya kerĩ twahũra thimũ ĩrĩ o mteja mama agatwĩra arĩ o sawa moko-inĩ makwa mũtige wasiwasi ithuĩ tũgĩkĩnina ũhoro. Wiki ya gatatũ nĩguo twacokire kũheo riboti gũgĩtuĩka atĩ he cousin ya mami ararĩ kũu na ararara ainũka nĩguo ahũrĩire brother wake akĩmwĩra nake brother yake akĩhũra gũkũ thimũ mũciĩ akiuga he riboti mũiguĩte gwa Kĩnyanjui. Aca niĩ ndaigua atĩrĩrĩ atĩ he cousin itũ ũkuĩrĩire kũu. Rĩu wahũrire thimũ gũkũ mena mami nĩ cousin atĩ he cousin itũ ĩ kũu ũkuĩrĩire nyũmba. Rĩu ithuĩ tũkĩmaka. Rĩu tondũ nĩo marĩ hakuhĩ tũgĩcemania harĩa tũigĩte wĩra. Rĩu tũgĩcokanĩrĩria andũ a gwitũ andũ a nyũmba itũ nĩgetha tũkĩũranie nĩkĩ. Rĩu mahũrĩra mama araiga sawa na igũrũ nĩ tũraigua cunundu aya nĩ mamũhũrire thimũ akĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kũratuĩka atĩ kũu gwaku gwĩ kĩimba gĩkuĩrĩire kũu karĩ ũkuĩrĩire kũu. Rĩu mamũria ũguo aigire gũtirĩ na thĩ. Niĩ magĩcoka makĩhũrĩra thimũ tondũ nĩ tũiguithanagia nake mũno makĩnjũria hamwe ngĩmera niĩ nĩ hĩndĩ ndakinya gũkũ Kĩganjo toka no hiyo niĩ ngiuga nĩ sawa. Thimũ ya mbere ĩkĩhũrwo nĩ my sister ũrĩa ũbuatĩte, ya kerĩ ũyũ mũnini, ya gatatũ sister ya mami,
ya kana sister ya mami uyu ungi ya gatano brother yake ni ria ndonire thimu ici ithano ni ciahũrwo ni ngĩciria rĩu haha tokorwo rĩngĩ nĩ mũkũrũ nĩ ehĩrwo nĩ mwĩrĩ rĩngĩ nĩ atorio nĩ mwĩrĩ ngĩũka ihenya ngĩkora aya makĩrĩra ngĩmoria nĩkĩ tũrerwo atĩ he riboti tũraigua riboti kũrĩa Naikuru atĩ kwĩ mũndũ ũkuĩrĩire kwa mamaguo ngakĩmoria ai na no ũngĩkĩrĩ kũu na nĩ mũkũrũ wĩkue weta mũhũrĩre thimũ tondũ ithuĩ tũramũhũrĩra nĩ aratũhithĩra white ngĩmũhũrĩra ngĩmũria nĩko kĩhana atĩa gũtirĩ na ũru mũrĩ o kuo wega nĩkĩ ndaigua riboti atĩ gwĩ kĩimba gĩkuĩrĩire kũu gwaku aca mamu wanyu akĩrĩ sawa tigana mũcene wa andũ ngĩmwĩra mama ũraigua ũguo na niĩ ndakora andũ a gwitũ makĩrĩra na andũ au arathiaga atĩa akĩnjĩra tigana na maũndũ mau mamu wanyu sawa ngĩrenga thimũ makiuga ũngĩgua era Mũngai ũguo na nĩo mahotanaga no tikĩo ngĩũria atĩrĩrĩ nũĩ na namba ya tata rĩu mũtumia wake sister ya mami ũyũ mũnini akiuga hĩndĩ nayo ĩtakĩ niĩ ngĩneo ngĩhũra ngĩmũria tata kĩhana atĩa ngĩmũria nĩ ũramenya nũ akĩnjĩra ca ngĩmũra nĩ mũnga akĩnjĩra mũnga gũtirĩ na ũru mũrĩ o kuo ngĩmũria inyuĩ mũrĩ o kuo wega ngĩmũria nĩkĩ ndĩraigua riboti kũu gwaku kwĩ mũndũ ũkuĩrĩire kũu akĩnjũria ngĩmũria rĩu mami eha mamu wanyu akĩrĩ sawa ne haha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ ũguo aikarĩte haha toro thiĩ ũmwĩte ũmũgũthagũtha ũmũkĩrie ũmũnengere thimũ akĩrenga tũgĩciria hihi athi kũmwe toni na ndagĩka ta 15 tũkĩũrania nĩkĩ atarĩ arahũra thimũ makĩnjĩra tageria rĩngĩ kũmũhũrĩra rĩngĩ kũhũra thimũ akiuga mteja ngĩhũra ngiraniko ikiuga mteja rĩu tũkiuga rĩu haha athaci ngĩmera rĩu haha ũngĩona thimũ ici ciahorio koguo ũhoro ũrĩa no wa rĩu tũkĩrana rĩu haha atĩrĩ ũndũ ũngĩ ngĩmera rĩu haha nĩ ngari tuoe ngari tũthiĩ Naikuru tondũ nĩ njũĩ njĩra tware andũ ngari ng'ima o othe twarĩ gakurubu harĩa o ũguo noguo twathire ithuothe andũ ngari ng'ima tũkĩambata ngĩmera reke tume gũkũ thaa 8 nĩ ũndũ wa Uhuru highway kĩrĩa ĩno Naikuru highway ithaa rĩu gũtikoragwo ngari nyingĩ nĩgetha tũhiũ tũhote gũteng'era ithuĩ tũkĩoya ngari thaa 8 nĩguo twaumire haha tũkĩgera ĩno ya Gatũndũ ya Gakoya Mũtitũ Fly tũkĩambata nginya gwa Kenja twakinyire kũu 5:11 rĩu nĩguo twacokire twakinya hau hake ngĩmera aya me gũkũ ngĩona riko chicken ĩyoni na table room na kũrĩa mũkũrũ akomaga kwĩyoni ngĩmera rĩu aya me kuo ngiuga makĩnjĩra tageria kũhũra thimũ niĩ ngĩruta thimũ ngĩhũrĩra niko rĩa mbere ndoire rĩa kerĩ ndoire rĩa gatatũ akĩoya akĩnjĩra Mũngai ona ndiageithĩkire ndamũrire aniko kuja unifungulie gate akĩnjũria ati ngĩmwĩra kuja unifungulie gate niko hapa nje kwako akĩrenga thimũ gũikara tũkĩona mũtumia ũreka atĩ mbathi agĩcũthĩre ngĩmwĩra ũrĩa nĩ mũtumia wake gũikara tũkĩona niko nake agucia mbathi ũguo agĩcũthĩre ngĩmwĩra ũrĩa nĩ mama tũgĩikara ithe ndagĩtuona tũgĩikara hakuhĩ ndagĩka 40 atarĩ angĩkahungũra mũrango kũrĩa gwake na gate tũkĩrigwo atĩrĩrĩ na nĩ gũkĩire ahungũra athi na acana twendi rĩu nĩguo acokire agĩũka akĩhungũra mũrango ngĩmera nĩ ahungũra mũrango agĩũka kahora haro ũrĩa aratembea gũkũ na maũndũ anga nĩme agĩũka akĩhungũra gate akĩhũraga akiuga karibu sana karibu mmekuja salama tukimwĩra tumekuja salama agĩtũra karibu rĩu tũkĩmuma thutha nginya tũkĩingĩra nginya nyũmba rĩu tondũ niĩ ndakĩrĩ thutha wake tondũ mũciĩ ũcio nĩ ndĩkũĩ kuma tene nginya ndĩ secondary nginya ndĩ primary no nĩ ndũrĩte kũu ndĩrathiĩ ta nĩ kũndũ njũ niĩ rĩrĩa ahungũrire mũrango ũguo
ndambire gũtũngwo nĩ mũrukĩ ngĩaga hinya ngĩona nĩ ma o ũrĩa tũreragwo ira kwĩ mũndũ ũkũrĩire kũ rĩu niĩ ona ngĩingĩra nyũmba ndamenyire kusha my mom ndarĩ ho haya nĩ twaingĩra agĩtwĩra karibu tũkĩheo itĩ tũgĩkora cai wĩigĩrĩirwo harĩa metha-inĩ nĩguo mekũnyuaga na mũgate tũkĩona kana gaka kaigana tũkĩona kaharĩrĩirio ngĩmenya rĩu aya mekũraga haya nĩko akiuga wa Mbite kana kau getagwo Mbite atĩ wa Mbite tũhoithĩrie rĩu tondũ gũkĩrĩ na arũme makĩrĩ na ngũbia tũkĩruta ngũbia tũkĩiga thĩ rĩu mũrahoithĩrio nĩguo mũnyue cai rĩu na ithuĩ andũ aya mũciĩ nĩ mamakire nĩ mũrukĩ ũrĩa rĩu ũreyũria na ngoro atĩrĩrĩ maraikara atĩa na mũrukĩ ũyũ gũkũ na nginya kana kaigana no kana gaka no kũrĩra kararĩra rĩu okĩra na igũrũ atũhoithia he handũ hakinyire akiuga atĩ Ngai aramuonia kĩimba gĩkĩ nĩ gĩkũrio ngiuga we order ngĩmera rĩu ithuĩ tigũkĩte ũhoro wa kũhoya tũrenda kũmenya rĩu aya nĩo cita ciao nĩo maigire eha maicita eha wahu nĩwe tũrenda na niĩ ngiuga ona ndĩrenda mami akĩnjũria Mũngai nĩkĩ nyingĩ bunjo ngĩmwĩra ĩhĩ tũtirenda maũndũ maingĩ tuoka kwĩira tuoka kuona mami akĩra mũtumia wake wafungulie amelala hapo rĩu nyingĩ rĩu mwĩrĩ angĩ rĩu nyingĩ kũhungũra mũrango rĩu nyingĩ mũrukĩ ũrĩa rĩu tiguo tũkorire haha rĩu ũrĩa naguo ũhana atĩa mũingĩ biũ tũgĩkĩingĩra tũkĩmuma thutha tondũ niĩ nĩnjũĩ harĩa akomaga niĩ ndacokire ngĩona nĩ ma ũyũ nĩ mũndũ ũkomete ũrĩrĩ mũtumia ũcio wa mama aigire atĩrĩrĩ mwĩrorere maũndũ ma magegania Ngai ũrĩa ekaga no mũtikamake nĩ ekũrio agucia cuka ũguo niĩ ndonire nĩma ĩno nĩ njuĩrĩ ya mũkũrũ ũrĩa kĩndagwo ngĩona ũyũ nĩ mũkũrũ mwena ũmwe haha nĩ aitĩte nyama ngona mwena ũyũ nĩ skeleton nginya haha rĩu kumania hau tata na cita ciakwa makĩambĩrĩria kuga mbu niĩ ndaima rĩu mwĩra nĩgetha njũke haha tondũ nĩko arũgamĩte harĩa kona ngĩita maitho ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩko biũ no wĩke mami ũũ wanjũragĩra mami nĩkĩ wahũrĩire thimũ ũkĩnjĩra ngũrehere ndacoka kũmũira kĩimba koguo no amenyaga ũrĩa twakũhũrĩra thimũ ũgatũra arĩ o cawa wareire gũtũra nĩkĩ mũkũrũ nĩ ahurũkĩte koguo inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa mũrendaga na rĩu nake cita mami nake akĩgũrũka akĩmũria brother ĩno nĩ ngui ĩigĩte haha my sister agakuĩra gũkũ na mũgaikara na mũkarĩa gũkũ na mũkanyua na mũgethamba na mũtũraga mũrĩa irio gũkũ rĩu nĩ twakinyire handũ tũkĩgĩa na kĩeha rĩu mbu yaiguo andũ nĩ macokire magĩũka itũũra no itũũra nĩ rĩa makire rĩokire rĩkiuga gwa Kanyoni tondũ kũu ekaine Kanyoni ni nini mbaya huku kwa Kanyoni na kuwa ngina maneno mingi ni nini rĩu andũ mokaga makĩingĩraga makĩragwo enda uone vile ameua sister yake rĩu twakinyire andũ tũkiuga rĩu andũ makiuga rĩu gate ĩhingwo rĩu matikaime matikore haya rĩu sister ciakwa na matata magĩthiĩ kũriboti kũrĩa Pondeni borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩu no niko akorwo kuu akorio David ni nini umefanya sister yako ati msijali atafukuka ako karibu marora Kanyoni ũguru makarigwo makanyoni make niki noguo arĩ mwega ndararĩ maũndũ maingĩ rĩu mũtumia nĩ acokire nĩ mambĩrĩirie kũhũrwo nĩ mobu tondũ wa nyumba 10 nĩ marakarire makĩambĩrĩria kũmahũra rĩu aniko ndahũragwo mũno no ũroragio ciũria nĩ mũtumia rĩu mũtumia ũrĩa no wa kanitha rĩu akiuga atĩ no agathereki
akĩhũrwo akĩrwo gathoreki ndĩngĩruta mĩtugo ĩyo nĩguo acokire kuga atĩ nĩ aoririo pasta wanyu nĩ ũrĩkũ atĩ anga Makenzi rĩrĩa ambiri kuga ũguo rĩu makĩhũrwo thigari nĩ ciakorirwo cioka rĩu thigari ikĩgiria mwĩrĩ wa Mai Martha tũkĩona nĩ ũyũ ũgĩikio Land Cruiser-inĩ o tũkĩrĩraga tondũ nĩ twagĩire na kĩeha kĩnene mũno na nĩkorwo makĩnyitwo magĩtwarwo borithi nĩ twaumire hau tũgĩthiĩ tũkĩandĩkithia OP-inĩ maũndũ mothe tukiuma hau tũgĩthiĩ gwa CID tũkĩandĩkithia maũndũ mothe kuma hau tũkĩmũtwara mocarĩ ya Annex ya Naikuru kuma hau nĩ twacokire tũkiuga ca tũtikũmũtiga o ũguo mũthee baba akiuga ndekũmũtiga o ũguo ndamũrehire muoyo na nĩ ngũcoka nake rĩu twagĩthiĩ tũkĩheo marũa agĩkithio motu-motemu tũkĩandĩkithio maũndũ mothe na tũkĩheo transfer nĩgetha twĩtĩkĩrio tũkue mwĩrĩ ũyũ tũtware HK Nairobi rĩu nĩ twacokire tũgĩthiĩ tũkiuma hau tũgĩũka thabarĩ njega gũkũ twakinya thaa thita KU na tũkĩmũingĩria mocarĩ rĩu niĩ ndacokire rĩngĩ rĩa kerĩ hakikisha kana nĩwe nyone kana nĩ mami ũrĩa ndatwarire muoyo atĩ nĩ nĩwe tuoka tũmũkue ngĩra mũndũ ũcio wa kũu niĩ hungũrĩre ndikũmaka ngĩhungũrĩrwo na ngĩmuona ngiuga nĩ sawa rĩu niĩ kuma hau ndũraga na kĩeha tondũ Mai Martha niĩ nĩ first born gwake na tũciarĩtwo tũrĩ atatũ niĩ nĩ mũkũrũ na airĩtu erĩ rĩu tũtigĩtwo rĩu niĩ na mũthee na sister ciakwa igĩrĩ rĩu nĩ twamakire mũno tũkĩrigwo rĩu nĩ tũrahoya Ngai thirikari ĩgerie ũrĩa ĩgũtũteithĩrĩria na ũrĩa ĩgũtũteithĩrĩria kesi ĩno tondũ kesi ĩno nĩ yatũrigithirie mũno nĩgetha matuĩrie wega tondũ nĩ korwo nĩ twamũhũragĩra thimũ rĩrĩa anjirie atĩ thimũ ya mamu wanyu nĩ yathũkire nake mwarĩ oka tondũ ahikĩte o hau akauma gwa ithe akahikana hau oka rĩu nĩguo ndamũririe Mary mnaweza fanya anti yako hivyo ati mimi sijui hata mimi nimeona hii maneno ya sahi no ndacokire ngĩrwo tondũ twathire gatatũ nĩ ndehe mũndũ wanjĩrire Mande nĩ arĩ kuo no Anita na kongĩkoria atĩrĩrĩ Mary simu ya mami ilifanya nini ati iliangukaga kwa maji nake baba waraiga thimũ nĩ yathũkire rĩu tũkĩona haha hatirathi wega koguo na mwarĩ nĩo tondũ rĩu mahũrwo nĩ moririo ha thimũ mũtumia wake mama nĩ arutire thimũ na document arĩ nacio mũkũrũ akuĩte tũtoĩ na bagi tũkĩnengerwo niĩ thimũ kũhungũrĩra ngĩnengera sister yakwa tondũ nĩo matũrĩte na mũkũrũ ngĩmera ĩno thimũ ta hungũrĩrai yahungũrĩrwo yarĩ njihũru mwaki nĩguo twahenire nĩ yathũkire rĩu sister yakwa nĩyo pini ya mũkũrũ ngĩmũra tondũ nĩwe pini ta hungũrĩra wone mbeca ũrĩa ihana twarora tũkĩona arutĩte 200 o mũthenya thikũ ta 6 no hatirĩ message ĩngĩ no balance nĩ ciringi 100 rĩu tũkarigwo atĩ 600 na harĩa nĩ ndamũikĩirie 15 nake my sister nĩ amũikĩirie 24 tondũ ciarutĩtwo wĩra-inĩ rĩu tũkĩona reke twambe tũrĩkie macakaya tũgacoka tũrutithie statement tuone BC ciaroririo kũ ngwatanĩro ya mamu wanyu na mama wanyu anko yaku yahanaga atĩ andũ acio marĩ ndũgũ kuma tene andũ acio ũngĩona tũkĩmũtwarĩra hekĩte ũguo mama nĩ ahikĩtie mũtumia wa mbere makĩgĩa ciana igĩrĩ airĩtu erĩ haya kuma hau makĩhĩtania na mũtumia ũyũ wa mbere agĩcoka agĩciarwo agĩcoka akĩhikio ũngĩ wa kerĩ na makĩgĩa kamwana etagwo Kanyoni kuma hau mahĩtania na ũyũ wa kerĩ nĩ aikarire mũno agĩkahikania nĩ erire mami atĩrĩrĩ niĩ my sister nĩ ndĩranoga nĩ kuma wĩra ngathiĩ ũtukũ ngacoka ũtukũ nĩ ndĩranoga tondũ rĩu kairĩtu karĩa gake kanini ka mũtumia ũrĩa mũkũrũ nĩ kahikire nake ũyũ ũngĩ mũkũrũ
wĩra na gũkũ mũrĩmo na gũkũ airĩtu mathiaga Saudi. Rĩu nĩwona nĩko rĩu nĩwona eika akĩra mami atĩrĩrĩ nĩndĩreciria kũhika, akĩmwĩra rĩu my brother hatirĩ na thĩna ũguo ũrona wega kĩethe mũtumia ũhikie mũikarage nake agakũruge akũrugĩra. Rĩu ithuĩ tũkĩmũtwara aigire athiĩ ageithie mũtumia ũrĩa ahikie wa kaigana wa gatatũ, tondũ marĩ ũrata mũno hakwa haha thakame ndamu rĩu ũngĩona ithuĩ tũkĩrutĩra na baba tũmũtware aikare wiki igĩrĩ acoke kĩu ti gĩtĩo. Rĩu twarora nĩkona wamũrora ngwĩciria he ũndũ wekĩtwo tondũ ona ndamenyanagia, ona ndona ũndũ ũcio mũnene anyitaga moko akũnjaga moko na agaikia moko mĩhuko, ũrona no kũgũrũgũrũ agũthithia, ndarona ũndũ ũcio wĩ mũnene tondũ nginya arahũrwo nĩ mobu amoria nĩkĩ mũranjũria kwani nimefanya nini. Rĩu warora mũndũ ũcio tũkĩona andũ aya na kasoro, no rĩu ithuĩ kĩrĩa kĩna ruo twamũhũrĩra thimũ aratwĩra mami wanyu ndarĩ na ũru arĩ o sawa. Koguo nĩ kuonania mamũtunyire thimũ na makĩhoria nĩgetha mũkũrũ ndakanahũre kũndũ kũrĩkũ. Rĩu nĩ gũkĩonania atĩrĩrĩ nĩo mamũgerire ngero, tondũ rĩu nĩabatairwo nĩ agĩtwo akorwo nĩ mwĩre, tondũ ithuĩ tũkĩmũtwara arĩ sawa mũno, nĩwe wetwarire kuma kĩganjo gũthiĩ nginya Naikuru, nĩwe wetwarire na magũrũ make na twathire na matatũ. Rĩu niĩ nyonaga aniko nĩmahĩtirie mũno tondũ rĩu ithuĩ tũtingĩenda kũmenya, tondũ ithuĩ no oigire nĩwe wahũrire thimũ akiuga ndeherai mami wanyu njikare nake wiki cigana igĩrĩ. Rĩu tũkĩmwĩra either ũkamũrehe kana ũgatwĩra tũmũgĩ, ũguo rĩu nĩguo twarĩkanĩire kiugo kĩa mũico. He handũ ingĩenda ũtherie relationship ya mami wanyu na brother yake mabuatanĩte atĩa gĩ family-inĩ, niwe wa kaigana kana mabuatanĩte atĩa? Aca mayaniko na mami nĩ brothers ndemwe. Rĩu nĩ mama agacoka mami, rĩu mami no ũbuatĩte ũcio. Koguo nĩ brother yake nĩwe mũkũrũ, nĩwe wĩ mbere yake, mami wanyu akamũbuata. No mũbuatĩte, rĩu arĩa maciaranĩirwo na othe mami mabuatanĩte na ũcio. Mũtumia ũyũ ahikĩte ũyũ wa gatatũ rĩu arahikĩte kahinda kaigana atĩa? Matininĩte mĩeri 6. Ũcio moyanire last year mweri wa 11. Ndaikarĩte ũguo mũno tondũ ona tũtiũĩ nginya kwao, ona rĩtoni ona ũngĩnjũria rĩtoni toni ndaiguire twerwo wetagwo Wambiti, nĩ ũndũ wa kana karĩkũ? Kana gaka, no kana gaka ti ka mama ahikirwo nako. Mũgĩthiĩ kũrĩa postmortem yekwo yonanirie kĩ? Twerirwo nĩ kumwo irio, nĩguo rĩu matwĩraga, no postmortem yekwo nĩ twerirwo he kĩndũ atarĩ mahũri na ini. Nĩguo tworirie ndagĩtarĩ icio nĩ gũkĩrutwo wega nĩkĩ, nĩ ũndũ wa gũikara ũguo nĩ cubithagĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ rĩu twakiugire tũkenda tũkĩmenya kana nĩ gũkĩrutwo akĩrutĩtwo, akĩtwĩra icio nĩ ibuthaga. Andũ acio acio anko yaku na mũtumia wake he action yatekirwo nĩmanyitirwo kana marĩ? Nĩmakĩnyitirwo mũthenya ũcio twaiga mbu harĩa marĩ matingĩahotire kũra nĩ ũndũ wa mobu. Mahitwo mobu yarĩ kũu nja, rĩu me kũu nyũmba, rĩu koguo matingĩahotire kũra. No atigana ithuĩ twagĩthire tene na tũgĩkinya tene, no twakorire meharĩirie nĩ kũra moraga, tondũ rĩu aniko tondũ ahũrĩrwo nĩ aya brothers ciake nĩmamwĩra nĩca no nĩtũkũmenya ũrĩa tũgũka tũkĩone wahu witũ. Rĩu nĩwona rĩu ngũcio makĩharĩirie, koguo nĩmeciragia rũciũ nĩtũgoka mũthenya, na ningĩ mera ca reke tũkũre thaa 8. Rĩu no twanyitire mbathi tondũ twakorire meharĩirie nginya mbagi ĩkaigwo hau, na mbagi ĩyo menye ya mũkũrũ tu ya twaikia ngari-inĩ tuoka nayo thutha wa thikũ 2 my sister mathi marore nguo cia mũkũrũ, twakorire ti cia matha, twakorire nĩ cia mũtumia ũrĩkũ. Koguo na bado endaga kũra na mbagi ya mũkũrũ, nguo icio nĩyo mendaga kũra nayo. Na rĩu nĩmakinyĩtio igoti kana maũndũ makinyĩte? Bado igoti-inĩ ca tondũ rĩu maraigire mathiko mambe marĩ kĩgũthikano, nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kuoya process ĩyo.
na already thaa ici nĩ atĩ ũngĩenda rĩu mũteithĩrĩrio mũngĩenda mũteithĩrĩrio atĩa rĩu marĩ twĩna kĩeha niĩ no kuga atĩrĩrĩ o kĩrĩa andũ a thakame ya Ngai ũrĩa ũkũigua ena tha angĩenda gũtũteithĩrĩria hatirĩ na thĩna. nĩ mwena ũrĩkũ mũngĩona ta mũhinyĩrĩkĩte mũno mũngĩbatara ũteithio wa naihenya mũno nĩ mwena ũrĩkũ mũhinyĩrĩkĩte mũno rĩu tũhinyĩrĩkĩte tondũ nona rĩu process ĩyo nĩ twahũthĩrire mbeca tondũ mbeca nĩ tuoyaga cia wĩra ũrĩa tũigĩte rĩu nĩ nĩcio twahũthagĩra rĩu twacoka twahinyĩrĩrĩkire rĩu tũgĩkiuga rĩu Ngai tũgakĩhoya Ngai na twĩyũmĩrĩrie tũgakiuga rĩu nĩ sawa tondũ maya nĩ maũndũ ma Ngai no kaba ũguo twamuonire gũkĩra tondũ ona kana gaka nĩ kahũnjwo nĩ nyumba kumi nĩ kaigaga mamu alikuwa anataka kuchimba hapa rĩu nona rĩu tũkĩona koguo mendaga kwenja irima haha mamũthike no rĩu nĩ tugaga Ngai nĩ ekire wega tondũ rĩu tũngĩ tũratũmwethaga andũ acio rĩu mangĩamũthikire na more. Nũ ũrabuatĩrĩra kesi ĩno ya mami wanyu tondũ mwĩ gũkũ mwena wa Nairobi na kesi yarĩ Naikuru arĩa marabuatĩrĩra maũndũ ma rĩu tũthigarigiria tondũ nĩ tũkĩaragia naga nĩ mahũraga thimũ magatũria ng'ania nũ kĩ ũguo nĩ mabuatagĩrĩra maũndũ ma thimũ magatũria mwĩna maratathi ma thibitarĩ ũguo document ũguo he mũthigari wĩ kũu hena mũciaidi na hena kũrĩa OP Bondeni. No ũheane namba yaku ya thimũ ũkĩrepresent family yanyu just in case mũndũ angĩenda kũ reach out kana angĩenda kũmũtũmĩra kĩndũ. Nĩ sawa hatirĩ mbara. Namba nĩ 0724 58 40 45 na reke njokere rĩngĩ 0724 58 40 45. He Boniface Mũngai Mwania. Thengiũ. Mwĩroreri reke tũingĩre gatĩna kau kangĩ tũkorwo tũkĩigua sister yake nake ũrĩa makĩranĩirwo nake na ũrĩa mamu wa Boniface akĩhanaga na mathi kũrĩa mwena wa Naikuru nĩkĩ nake akorirwo akĩona. Twĩna sister ya mũtigairĩ ũrĩa ũretwo Wahu na nĩ tũkwenda tũteretange nake nĩguo agĩtũhe rũgano rwa Wahu wega tondũ nĩwe makĩreretwo hamwe nginya naria harĩa akorirwo agĩthiĩ kũu mwena wa Naikuru na magĩkora nĩ ahurũkĩte. Koguo karibu sana twĩre marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Dorcas Waithĩra Kanyoni. Sister yakwa Rosemary Wahu nĩ anjĩtire mũthenya ũrĩa endaga gũthiĩ akĩnjĩra my sister wĩkũ ndĩ wĩra-inĩ akĩnjĩra hinga wĩra he kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Niĩ ndahinga wĩra ngĩthiĩ gwake kũrĩa aikaraga akĩnjĩra Waithĩra witũ niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ Naikuru. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ũrathiĩ Naikuru gwĩka atĩa? Kĩnyanjui witũ nĩ aranjĩta ena mũtumia thiĩ ngamũgeithie. Ngĩmwĩra ũgũthiĩ rĩu kana ũgathiĩ rũciũ? Ngathiĩ rũciũ. Ngĩmwĩra niĩ wagĩthiĩ ũgĩthiĩ thabarĩ njega no nĩ tũrĩkĩaragia na thimũ. Akĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna. My sister nĩ aikarire thutha wa thikũ 2 akĩhũrĩra. Ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ kwega kũndũ kũu? Kũu niĩ ndĩ sawa ndirĩ handũ ona ndĩrethamba o mũthenya na maĩ mahiũ. Ona ũrĩa rĩu nĩ mũkeni. Akĩnjĩra niĩ ona ndĩrethamba maita 3 mũthenya na maĩ ona nguo ũrĩa itarahũraga nĩ ndĩrahota kwĩhũrĩra nguo. Ngĩmwĩra ũndũ ũtangĩka nĩ ndũkehutie we waga kĩndũ tũmanaga na gũkũ ũkũiga wĩ mũhũtu tũgaikia kĩrĩa mũndũ eka atĩa ona. Akĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna. Niĩ tũgĩikara wiki 1 ĩgĩthira. Wiki ya kerĩ nona rĩu wiki 2 nĩ ciathira tũkĩaranagithia ya kerĩ. Sister ĩno yake kairĩtu gaka gake gakĩnjũria atĩrĩrĩ Waithĩra Wahu witũ nĩ aroya thimũ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩrahũra thimũ ngaigua nĩ mũteja gagĩtũhoreirie ithuothe. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tokorwo he ũndũ aragĩka kana thimũ ĩgagĩthira
mwaki akĩnjĩra aca niĩ ndĩrakĩgeririe ira ũmũthĩ akana rĩ na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ nĩ ekũhingwo ahingũrwo na message nĩ egwĩka atĩa nĩ egũtũhũrĩra niĩ ndaigana kũhũra brother yakwa ĩho rĩ ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ my sister toka niĩ ndĩ wĩra-inĩ ngĩteng'era harĩa hake wĩra-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ he thimũ yahũrwo haha na ndinaigua yahũrwo wega na nĩ kũrĩra ndona nĩ anjia kũrĩra ngĩmũria my brother nĩkĩ kĩrakũrĩria aca he thimũ yaima Naikuru na niĩ nĩ ndaigua tarĩ kwa gwitũ rĩ ndĩ mũkuũ naigua ũrĩa anjĩra ngĩmwĩra aca reke hũrĩre Mũngai na hũrĩre Ciro ndĩmere moke haha na sister yakwa ĩtagwo Nini moke haha tũmenye ũndũ ũrĩkũ ũyũ tũgĩtana tũkĩihũra hau mũthanga-inĩ handũ endagia sister yakwa endagia mũthanga tũkĩihũra hau tũkĩanjia kwĩrana atĩrĩrĩ tũthiĩ ũtukũ amwe makaiga ĩhĩ twathiĩ ũtukũ rĩ twahota gũthiĩ kũmũkora tũragwo nĩ mĩkora kũrĩa gwake twĩrwo nĩ aici tondũ twakora mũndũ gwake ũtukũ tũkĩrana ĩhĩ ũndũ ũrĩa mwega rĩ nĩ tũkĩre thaa 8 cia ũtukũ tũkĩra thaa 8 cia ũtukũ rĩ nĩguo tũgũkinya kũrĩa Naikuru kĩndũ 11 na kĩndũ ithuĩ nĩ twakĩoire thabarĩ ya thaa 8 tũgĩgĩthiĩ tũgĩkinya ha my brother thaa 11 na ndagĩka 40 o niĩ twaima ngari rĩ ngĩra mwanake wa sister yakwa atĩrĩrĩ Mũngai hũra thimũ ũmwĩre atĩrĩrĩ twĩ haha gĩti-inĩ Mũngai witũ akĩoya thimũ akĩhũra aikarire angĩgeka atĩa angĩkoima tũkona nĩ aracũthia ndirica acũthia rĩ ningĩ nĩguo rĩu ningĩ nderie Mũngai hũra rĩngĩ nĩgetha okorwo ndekuoya thimũ rĩ twethe borithi tũke tũtue gĩti tũingĩre nĩguo oire thimũ akiuga reke njũke agĩũka aikĩtie moko mĩhuko akĩhingũra gĩti agĩtwĩra karibuni ithuĩ tũkĩingĩra niĩ twaingĩra tũgĩtua kũingĩra nyũmba ngĩra kairĩtu ga sister yakwa atĩrĩrĩ ithuĩ nawe tũgũtigwo nja ũgwati nĩ wonekaga tũgateithia arĩa maingĩra thĩinĩ arĩa maingĩrire thĩinĩ rĩ makĩambia kũhoya makĩhoya ngĩona ũmwe nĩ aima nja akiuga ngĩmũria nĩkĩ waima mahoya mau ti mega wakerĩ akiuma mau ti mega andũ makiuga atĩ tigana na mahoya mau rĩu ithuĩ twĩ nja twaigua tigana na mahoya mau rĩu nĩguo merirwo atĩrĩrĩ mũtumia ũcio agĩtiga ihoya makĩrwo atĩ gĩũkei mũkĩone mũndũ wanyu mũndũ ũrĩa wa mbere waingĩrire rĩ aingĩra thĩinĩ aigire atĩ nĩ skeleton akiuma na nja wakerĩ akĩingĩra akiuga nĩ skeleton niĩ ngĩra kairĩtu gaka ga sister yakwa atĩrĩrĩ reke naniĩ nyingĩre nĩgetha njĩkĩre wĩira niĩ kũingĩra rĩ ngĩra mũtumia ũcio wa brother yakwa atĩrĩ ta humbũrĩria akĩhumbũrĩria ahumbũrĩria ngĩmwĩra nĩguo mweciria mũmwĩke nĩguo mwamũraga inyuĩ nĩwe weka gĩko gĩkĩ rĩu ngĩũria mũtumia wa brother yakwa nĩwe weka gĩko gĩkĩ niĩ tũkĩanjia kũrũĩra kũu thĩinĩ brother yakwa agĩũka akĩnjĩra ta mũrekie na niĩ ngĩmũria ĩno nĩ ngui ũrĩrĩ nĩgetha ndeki ũyũ agĩtua kũnyita na niĩ ngĩmũnyita ngĩmũnyuguta nja mena mũtumia wake ngĩnyita mũtumia na guoko gũkũ na mũthuri na guoko gũkũ rĩu ngĩgeria ũrĩa ngũmaburuta nja ndamaburuta nja nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩtanĩra my sister ngĩmwĩra no ngũgwĩtanĩra tondũ niĩ ndingĩkua kĩimba hatarĩ thirikari na ngiuga mbuta ithatũ ngiuga mũtiũke na nĩ mamũragire mũtiũke andũ maihũra hau ngĩnyita mũirĩtu wa sister yakwa ngĩmwĩra ũĩkĩ haha tũthiĩ ihenya na tũtikehũgũre tuona nduthi handũ tũtwarwo nginya borithi no wehũgũra ahota gũkorwo atumĩte thutha ithuĩ tũtikehũgũre tũteng'ere biũ harĩa rĩu twakinyire bara tũkĩona nduthi tũkĩrũgamia nduthi ĩyo tũkĩmĩra atĩ tũtware post ĩrĩa ĩ hakuhĩ tũgĩthiĩ tũkĩigwo post-inĩ rĩu tũkĩandĩkithia hau ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra arĩa ndatigĩte kwa brother yakwa ngĩmera inyuĩ mũrore kũu matikore niĩ ndĩna thigari ona nĩ andiroba tũraingĩrio tũke nginya kũu ithuĩ tũkĩheo thigari na andiroba twandĩkithia ũyũ ũmwe OCS akĩnjĩra atĩrĩrĩ no menye ũũ nĩ Saidi kũruta wĩra ngĩmera niĩ ona mũngĩũka na Saidi na cia kuoya video niĩ
ndiramaka kabi kuoya video tondu twathi kuga gwitu na kanua ona twarega kuoya video ri tuinuke mucii ri tukwirwo ni kuigirira turaigirira na ni twaigirira brother yakwa giko ta kiriku ta giki ithu tukirwo atiriri ngimera ati apei mutuhe thigari tuikie tuhe thigari tu tondu kuria mahota gucina niguo riu twerirwo atiriri kiingirei ya ndirobaa muthiage kuria turorage ki aria matigacine niguo aya thigari ciokire ri ciaingira cikianjia kwirana atiriri uyu ona ti wiki imwe ikarite kana wiki igiri uyu aikirite wiki ithatu guku thiini ona ni munungu ona ni muitiku niguo mahurire thimu riu saidi igiuka cioka nacio cikiingira ciaingira thiini ri niguo riu marorire makianjia gutuoya miario nie ngira mwanake wa sister yakwa atiriri we aria haria nie tondu ni makire kuringana na uria twathie nginya borithi ri nie ndi muhumu kuheana matuhuhu we aria na brother iria ingiri nayo mwarie nayo ithui magikiaria maria niguo riu maingirire kuu thiini sister yakwa akirutwo agikio Andiroba aikio Andiroba na ithu tukirwo atiriri ona ye muthuri sister brother yakwa na mutumia wake nao makioywo mutumia agikio Andiroba brother yakwa agikio gakari kanini ka saidi na ithu tukirwo atiriri inyuĩ muingire ngari ĩrĩa mukire nayo mutufuate ithu tukimafuata tugithie imwe kwa imwe nginya mochari twathie mochari ri tukiiga mwiri tukirwo turaima hau twambe tuthie kwa saidi tugithie riu kwandikithia twaima kwa saidi ri tukimehoya tukimera atiriri aca ti wega gutiga mwiri ningi yo ni ngarama ya gugoka guku na ikuru tukiurio atiriri postmortem ri ni mukuona mbia tukimwira hatiri na thina ni tukuhura thimu gicagi tutumirwo mbia twatumirwo tuke twike postmortem mutuhe family kiria transfer ithu tuinuke na mwiri ithu tugikirwo uguo tugitia mbia guku tugitumirwo tugikirwo postmortem twekirwo tukineo mwiri riu ithu twokire tukiurehe KU twarehe KU ni twoeirwo mwiri kuma hau twoerwo mwiri ri no kuinuka twainukire no nyende gukuria atiriri wahu tondu twerwo thutha wa brother yaku ndugu yao ureri-ini wamonaga mahana ati mendanite muno muno na matiaimanaga ikinya nake ona angiokire guku mendaga guikara handu hamwe mari o eri wahu ni wakaigana wahu itu wahu ni wa riri hena wa gatano koguo brother yaku ni wakana hena brother igiri nguo na riu iyo wahu ni wakana kwina murimu ringi ari naguo wahu itu wahu ni ari na pressure na sukari ni hamuonaga ta mwaimirwo kihoto kianyu kana inu ni twoimirwo kihoto kuringana na riri nona riu wahu ri angikorwo kuria agithire ri ni irio akiumirwo ri nona ni egugikua tondu ngikiumwo gia kuria ri na pressure yendaga mundu raria ri kana sukari ri na ni aimwo gia kuria na gia kunyua ri no nginya angiagikuire mwana wake ni agutwirite ati hena indo ati cia rutitwo we no ahotire gukorwo ukiona mwiri wake nie mwiri muthenya ucio ndingirire kuu thiini postmortem igikwo ri nie ndiaingirire nie hakwa ndiaingirire no maima nja tondu tweritwo kuingiria andu atatu nona nio makiingirire atatu ithu riu twari nja nio riu mokire gutwira uria meru hindi no ya kuona mwiri ri hindi no mwathi guku na ikuru muthenya ucio wa mbere ri we nuonire mwiri ucio mwiri ni ndonire mwiri ndwari na nguo na ni gukoma akomete no mwena uyu ri wari skeleton no nionekaga mwena uyu ritho ni irute na ritho riri ringi nionekaga ndari haha githuri-ini ri ni aigirirwo pipe atamburukitio na akaigirirwo pipe uguo nie ni ndonire no ni akinditwo piece na
tarĩ magongona arutagĩrwo gũkũ nginya araigĩrĩrwo Bibilia. No anga magongona arutĩirwo tondũ ndangĩigĩrĩrwo Bible o ũguo atarutĩirwo magongona. Tũkĩona ithuĩ no anga kũhoerwo akĩhoyagĩrwo. Mũndũ ũyũ wokire kũhũrĩra one of the cousins nĩguo ũhoro mũkinyĩre ta family. Nĩ mwageririe gũkorwo mũkĩmũkinyĩra mwende kũmenya we arutĩte ndeto icio nakũ? Ithuĩ twamũhũnga-rĩ twamũria nĩ ahithĩte namba. Kairĩtu ga brother ĩngĩ yakwa-rĩ gakĩruta namba tũkĩona etagwo Martin. Nĩguo ahũrĩirwo thimũ akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũtumia wa brother yakwa, Martin nũ ũrakũhũrĩire thimũ? Oigire nĩ Wambui witũ wahũrĩra thimũ yauma kuma Naikuru. Na nĩ mwageririe gũkinyĩra Wambui mũmenye ndeto we arutĩte kũ? Wambui nake-rĩ rĩu ndatwĩrire tondũ ahete ũrĩa brother yake. Koguo mũtiũĩ Wambui we amenyeire kũ? Rĩu Wambui tũtiũĩ amenyeire kũ, no Wambui gĩtũmi gĩa tũmenye nĩwe-rĩ, twaingĩra arĩa maingĩrire a mbere twakinya Naikuru ithaa rĩrĩa maingĩrire nyũmba nĩgetha mahoithio-rĩ, mũtumia ũcio nĩ amerire atĩrĩrĩ atĩ Ngai aiga atĩrĩrĩ Wambui nĩwe wamwĩra kwĩ mũndũ mũkuũ tondũ nĩwe ũrokaga gũkũ. Wambui kũrĩ we nũ? Wambui nĩ wa tata, mamu wao na mami nĩ a nyina ũmwe. Koguo we nĩ athiĩte nakũu? Atĩ nĩ athiĩte nakũu. Mũtumia ũcio nĩguo atwĩrire wa brother ũyũ yakwa. Nĩ mwageririe gũkinyĩra mũ confirm kana nĩma anathiĩ kũu? Tũtingĩahotire tondũ aya nĩ manyitirwo. Okorwo nĩ brother ĩno yakwa na mũtumia wake-rĩ nĩwona nĩ makĩnyitirwo na nĩo mangĩagĩtũheire ũhoro wega nĩ makorirwo manyitwo. Wambui mũgĩcakaya kana hĩndĩ ya mathiko nĩ okire we? Wambui ndarĩ oka, tũtirĩ twamuona. Andũ ao? Mamu wao nĩ mokire na brother ciake. Haya, tũcoke kũrĩa hĩndĩ ĩno mwakinya. Nĩ tũkwĩrĩtwo nĩ kwarĩ na kana. Na nĩ magũkĩnyua breakfast na meharĩrĩria yao nĩ ta kura mendaga kura. Kana gaka nĩ mwageririe kwaria nako mũmenye kana ke ũndũ kanyitithanagia? Ithuĩ nĩ mũthuri wa nyũmba 10 boigire. Rĩu ithuĩ tũkiuma nĩgetha tume mwĩrĩ wakuo-rĩ, mũthuri ũcio wa nyũmba 10 nĩwe woigaga ũhoro wa kana gaka nĩ karaiga nĩ gwacimbagwo irima rĩa gũthika cũcũ. Ũrĩa rĩu tũtoire rĩtwa rĩa mũthuri ũyũ wa nyũmba 10 nũ. Na kana gaka mwĩ kũu tondũ nĩ mwagĩgakorire kambihevagia atĩa? Gatindire gakĩrĩra mũthenya mũgima, gatiakirire. Nĩ mũrĩ mũrathiĩ gũkĩrora kana brother yanyu akĩrĩ o thĩinĩ? Tũtirĩ tũracoka kuo tondũ tũraigire twambe tũthikane, twarĩkia gũthikana-ĩ rĩu tũthiĩ tondũ tũtingĩrahotire gũthiĩ twĩna mathiko. Brother yaku ũrĩa ũmũĩ nĩ mũndũ ũtariĩ atĩa ũrĩa mwanarerwo mũnini? Niĩ ndirĩ ndona ũru wake tondũ ona ũngĩamũheire mathĩna maku nĩ ageragia gũgũteithia, no rĩu haha thutha-inĩ nĩho ndĩrarigirwo agarũrũka atĩa. Mũtumia ũyũ wake nĩ mũmũĩ? Niĩ mũtumia wake ndamuonire mũthenya ũcio tũgĩthiĩ kũrora sister yakwa. Mũthenya ũcio ũmwe noguo ndamuonire, ndirĩ ndamuona. Na kũringana ta nawe-rĩ maikaranĩtie kahinda kaigana atĩa? Niĩ ndĩrona tarĩ kuma mĩeri 2. Kuma mĩeri 2. Yaciangia brother yaku we nĩ wamũĩ? Mũtumia wa mbere nĩ ndĩmũĩ, ona wa kerĩ nĩ ndĩmũĩ, no ũyũ wa gatatũ ndimũĩ, ndamuonire mũthenya ũcio. Na mwĩ kũu tondũ nĩ njũĩ nĩ mwakĩarangagia onakorwo mwakĩrĩ na ruo-ĩ, we ambihevagia atĩa mũtumia ũcio? Mwamũria ciũria? Mũtumia ũcio ndacokagia ciũria, atwĩra niĩ tani ndamũria atĩrĩrĩ nĩ wĩkĩte gĩko gĩkĩ, no kũndora ndoraga, ndanjũkĩirie kĩũria ona kĩmwe, ndarĩ ũndũ anjĩrire. Na nĩ mwamũririe nĩkĩĩ gĩatũma maige kĩimba nyũmba? No ndaragia, mũtumia ndaimire anjarĩirie niĩ. Aca. Brother yaku nake akuga atĩa? Niĩ brother yakwa anjĩrire sister sawa, ona arĩ o hau gĩtanda-inĩ anjĩraga arĩ o sawa, ndarĩ kiugo kĩngĩ aigaga,
sister sawa one mukua aigaga sawa ndari undu ungi aigaga mwita family nä ikinya rä rä kå tondå å ndå å yå nä wa family nä sister na brother nä ikinya rä rä kå må roya ithu tũngĩenda atĩrĩrĩ brother yakwa rĩ arie ũma nĩkĩ gĩathire na mbere atwĩre atĩrĩrĩ sister yakwa rĩ nĩ gũkua akuire atorio nĩ ndwari sister yakwa rĩ nĩ irio twamumire sister yakwa rĩ nĩ kũraga tworagire ciugo icio atwĩre we mwene nĩkĩ gwathire na mbere ithuĩ tũrenda kũmenya nĩkĩ gwathire na mbere nä å ndå å rä kå mwä ta bamĩrĩ må ngä enda må teithä rä ria ithuĩ tũngĩenda kĩhoto kĩoneke matå teithie kĩhoto kĩoneke koguo må tirambagua atä tondå nä å mwe wanyu no må muohere mwä ta bamĩrĩ rĩu kũmuohera no tũmuohere no thirikari tondũ nĩyo yoire ikinya rĩa kuoya mbica icio na gũthiĩ gwĩkĩra wĩira nĩ mũndũ mũkuũ maruta nyũmba rĩ acio nĩo mabatiĩ kũmwĩka atĩa kũmuoera ikinya tondũ ithuĩ tũtingiuga atĩ no tũmuohere na thirikari nĩ yonire mahĩtia ma mũthuri ũrĩ ma brother yakwa ithuĩ no tuge no tũmuohere tũtingĩkĩaga kũmuohera no thirikari tondũ nĩ yonire mahĩtia ma ũyũ kũũraga na kũiga nyũmba rĩ nĩwona no nginya makorwo makĩoya ikinya rĩao tondũ nĩ marĩ mũndũ na arutwo gwake nyũmba rĩ tũtingiuga ohera nayo thirikari ĩkuga atĩrĩ na ithuĩ nĩ ũndũ wa kũũraga no nginya tuoye ikinya tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ ũma ũrũmĩrĩrwo ũrĩa ũrĩ no ithuĩ tũtingĩoire kĩimba hatarĩ thirikari ithuĩ tuoire kĩimba kũringana na thirikari ũrĩa ĩtuaga matua ĩkera mũndũ ũngĩgakora gwaku gũkĩiywo ũnyite mũici mũtware borithi ĩtiguo twĩragwo rĩu ithuĩ twakorire gũkuĩtwo na no nginya tũngĩametire mekĩre wĩira njuge nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kuona sister yakwa na gũkorerera brother yakwa na mũtumia wake thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na thirikari gũtũteithia gũteng'erania na ũndũ ũyũ na magĩkĩmanyita na magĩkĩmaikia thĩinĩ tondũ rĩu na nyũmba 10 na andũ a kũu Naikuru nĩ tuge nĩ thengiũ tondũ nĩ matũteithirie na tũkĩhota kuona kĩimba na tũgĩgĩkua kĩimba gitũ na rĩu nĩ tũrathikire rĩu thirikari tũmĩtigĩre mũrigo ũcio ngĩthiĩ na mbere naguo nĩ thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ na gũkorwo ũkĩtwerethera kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩhanĩka poleni sana nĩ kũluzia sister mamu wanyu na nĩ njũĩ Ngai nĩ akwenderea kũmũmĩrĩria na ngwĩhoka atĩ kĩhoto nĩ gĩkuoneka tondũ kĩrĩa mũrabatara nĩ closure mumenye nĩkĩ kĩahanĩkĩire wao na koguo nĩ ngũhoya Ngai ateithie gũkorwo na njĩra mũhote gũkorwo mũkĩmenya wega nĩkĩ gĩathire na mbere nĩ kĩhoto na ũma tuĩke wa gũthererwo nĩkĩ gĩakorirwo gĩthiĩ na mbere onawe mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩenda kũmenya nĩkĩ gĩakorirwo gĩthiĩ na mbere nĩkĩo thabarĩ itũ twamĩambĩrĩria haha kaũntĩ ya Kiambu no tũgũthiĩ ũguo tũthiĩ nginya Naikuru tũkorwo tũkĩgeria kũmenya nĩkĩ gĩakorirwo gĩthiĩ na mbere na nĩkĩ kĩahanĩkĩire Wahu kana nyina wa Boniface niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Kate Infinity hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera no ngũhoe mũno ũkorwo ũkĩhithia subscribe button ũngĩkorwo wĩna kĩũria any comment no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra hau thĩinĩ wa comment section na ningĩ ndĩmũhoe mũnyitĩrĩre family ĩno tondũ gwetha kĩhoto nĩ kũmaanisha nĩ njĩra ya gũthiĩ igoti-inĩ na gũthiĩ igoti-inĩ nĩ kũmaanisha nĩ hagũbatara mbia koguo no mũmanyitĩrĩre na njĩra ĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩhota asanteni sana